Ishesheni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa mothe ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati haria hothe muratwerera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo togo Michael Jego muthira ni njugaga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma na muno makiria bururi uyu witu wa Gikuyu kwiragwo jabai na ati bururi wa Gikuyu ni uri uki na iria na nyama bururi mwega uraga no kuraga indo ciothe niguo etagwo bururi wa Gikuyu ni bururi wa na Gikuyu ari murathime muno Njenga ndiuka no akorereire rukuri kidogo ucio tu ne icio ni irio cia Gikuyu ndugicikora kuri andu angi uhoro wigie marigo na uhoro wigie riri Njenga athurire ndui bucari cioka na maendeleo muthuri ni athinjagira andu ake gathinja onako ni akibatithagio gitumi ni athinjagwo oro uguo igacairio gitumi tuona ni angierundirio hau kana na mutumia erundi oro uguo agwe hau ake mutumia nake uguo okuguo ajie kugirika ni kugirika wewe ate yakua wei eto tukire bori ya Mwikuyu ikuato no nginya ingiabatithirio na no aki uhoro wigie nduru no uhoro wigie utonga wa Mwikuyu wakimenyete no uhoro wigie uhiu kana mahiu ndugu wake no arucini agaicitara na cigicoka kuguo na ithuĩ no meru hau nĩ humia keo tũrĩ Tasiregia waba Tasiregia waba ni agire ni ithuĩ kumbe twi bracket ini yo George jaji mwanatawa kwa Mwangi wa Mugori ajeri muthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ kuga atĩa ngĩmwĩra njĩra jaji akĩnjĩra umuthigida ko heno wa gwitirimia tu aguthie ukirathimaga ate kana uguthie kuria kwena ciama karake ni ate ni kindu ya uteithia ugithie kureithia kijira indo igiri ng'ombe na mburi Mwikuyu ndataragwo ate na ngui ate ni ngui cigana ate ni ngũkũ cigana ni horo ng'ombe na mburi ona gucoka thini wa kirekaniro no wone itonga Njenga muthenya umuthi nirio beti bayo rake hurukio kuria Duberi kuguo kuri family na kuri arata ne tukira hamwe pole sana muthenya wa umuthi kuria Duberi acoke akihurukio kuria mugumo no fareria kamite na kuria gwa Gacuri kare hado umete ngo cia njera kamite rego tifare uthiete kara kamite kona mugumo ciria ne hando na hau kiugo ke mwathani Efeso 4:29 Efeso 4:29 roga tigagai kwaragia miario miuru aragiai o iria miega ya guthondeka na ya guteithĩrĩria nigetha andu aria mekuigua mukiaria makagunĩka ati tigagai kwaragia miario miuru Efeso 4:29 tigagai kwaragia miario miuru aragiai o iria miega ya guthondeka na guteithĩrĩria nigetha andu aria mekuigua mukiaria makagunĩka amen na nĩyo miario ĩrĩa rĩu twaragia ha kimuri niguo mundu wothe urathikiriria na uratwirorera akagunĩka Njenga muthi kwina miario ya president kuria bunge na ni uhoro wa maundu maria arikia kwaria macokaga Njenga makandirio ni bunge kindu kiumia kimwe niguo ciria bunge coke thie recess
riu na ithuĩ nikio ũmũthĩ tũgũkorwo na tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na tũgagĩteithĩrĩrio nĩ mũthuri ti Kimani Mwangi. Karibu sana. Thank you so much. Yoho. Nĩũkũnjĩ na ũru kuma itigana Ngai no amenyereire na agakĩhotithia gũgĩkorwo ndĩkĩrĩ haha rĩngĩ, koguo ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ ona wa gũkĩhe kanya gaka na ona gũkĩmũkora mũkĩrĩ o agima ti mũtugo nĩ tha cia Ngai. Yes, ndĩ na mĩario mĩingĩ no gũgĩeterera gũkĩigua ũrĩa mũnene wa bũrũri gũgĩtwĩra tondũ you see state of the nation ĩtũmĩtaga nĩ constitutional responsibility yaheirwo nĩ watho atĩ o mwaka no nginya arĩrie mbunge cierĩ ĩkoragwo anchored in constitution 132. Koguo ti atĩ nĩ kũigua aigua akĩenda kwarĩria bũrũri. Aca katiba ĩno njerũ ya 2010 article 132 sabbatical 1 nĩyo yaugire president no nginya aragĩrie bũrũri once a year, agacemania mbunge cierĩ agaciarĩria. In that speech agĩrĩirwo kũheana kũnyitanĩra gwa bũrũri na mabũrũri marĩa mangĩ mothe na bũrũri ũkinyĩtie kũ entrench values na principles ciaguo iria again cikoragwo article 10 ya constitution iria ciugĩte aruti othe a wĩra makĩruta wĩra magĩrĩirwo kũruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ ĩrĩa yugaga ndũkaige interest ciaku igũrũ cia interest wa bũrũri. Nĩ principles iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩtuĩka tarĩ cio foundation ya wathani Kenyans magĩrĩirwo gwatha atĩa na no nginya rĩu akĩre andũ economy ihana atĩa na manifesto yake ĩrĩa rĩu akĩrĩ nayo akĩoya ũtongoria anjĩrĩirie kũ akinyĩtie kũ achievĩte maũndũ marĩkũ mwaka ũcio nĩ mathĩna marĩkũ akoretwo namo na njĩra nguhĩ nĩ kwĩra a Kenya ũrĩa bũrũri wĩikaire nĩkĩo gĩtagwo state of the nation. Last year ũngĩkorwo no ũririkane 21 November nĩguo amĩkĩte. You see this year nayo amĩka 20th of November and exactly after 1 year. Rĩu ningĩ God willing November around the same time 20th ningĩ no ageke ĩngĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ state of the nation yake ya mũico mwaka ũyũ ũngĩ rĩu tondũ you see no nayo ĩngĩ atangĩ choose kũmĩka mbere November agakorwo tamu ĩngĩ nĩ itha akorwo acagũrĩtwo kana atacagũrĩtwo. So basically ũyũ nĩguo ũkoragwo function ya state of the nation. Yes, tondũ andũ aingĩ meciragia hĩ ũmũthĩ mũnene nĩ eciria gũtwarĩria. Aca nĩ watho nĩ watho wa katiba wĩna nginya clause ĩrĩa yugĩte state of the nation na nginya ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana. Angĩaga nĩ atĩa kũngĩ? Ndĩrĩ na repercussions although mbunge rĩu no cikĩmũhold in contempt nĩ ũndũ wa kwaga kũhe bũrũri state of the nation tondũ nĩ constitutional responsibility ya president. No ti ihĩtia rĩkinyĩte atĩ no rĩtũme impeachwo. The gross misconduct, the gross violation ya constitution. Koguo ndangĩ impeachwo though nĩ kuonania reckless president wĩna calendar na ũyũ ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka kwaga gũthiĩ nĩ ta kwaga gũtĩa Kenyans. Koguo indirectly nĩ ihĩtia inene tondũ uhetwo wĩra nĩ katiba ũcoke uge ndũgũthiĩ kũwĩka rĩ. I think it is arguable tondũ ici maũndũ ta maya mũndũ impeachagĩrwo katiba-inĩ ĩno they are very funny tondũ gross misconduct na gross violation rĩ gũtirĩ bill explainĩte gross misconduct na gross violation nĩ ndũi rĩu tũtigagĩra igoti-inĩ. Nĩkĩo wonaga mũndũ after impeachment o mũndũ ateng'eraga igoti-inĩ nĩguo igoti rĩka-interpret terms icio ciothe. Yes. Njenga nĩ ndakorwo ndũĩ rĩu thikũ ici ũrakĩbatarwo gwĩtonya haha ũkona maũndũ 1 ĩgũkorwo ĩrĩa 13 yes kuma 2010 13th state of nation address rĩu ũmũthĩ rĩu kana rĩu ũmũthĩ kana 20th November 2025 na
speaker nä akoragwo erite mbunge akora merite president nä maranä na nä abatiä gå ka kå ringana na standing order yenga 42:1 ä ra obligate speaker gå tigä rä ra atä the president nä oka kwarä ria mbunge å ndå å rä a å ngä ndona haha njenga nä kå ringana na gatiba article 132:1 ya gatiba itå ya Kenya na to uguo njenga ukagea na gazette njenga number 165/19 ya November 12 2025 ironania nginya mathaa riria agiriru no korwo ni 2:30 akaria mbunge riu koguo na ne mbunge cieri niguo ne mbunge ya Senate na mbunge ya National Assembly ya mbunge ya bũrũri na gĩtũmi tondu njenga mbunge ri niyo ina wari riu matingĩthie Senate riu mekorwo thiini wa kũu nĩ kũmekota othe gũkorwo marehetwo hamwe koguo nĩ rĩrĩ nĩ gĩgatiba ati atĩ no ũndũ ũhoro ũguo au eciria atĩ gũkĩra ningĩ coke ĩkĩarĩrĩrio merits ngũcia na demerit ngũcia mekorwo nao mena ngũcia ũmũthĩ arĩkia nĩ ũguo rĩu ningĩ ngũcia nginya mwaka tũkĩte nĩ koguo ũcio na mũndũ wĩka announcement nĩ speaker National Assembly Moses Wetangula niko na mũgeni ucio ũngĩ witũ wa rũngũ mũngĩ nake nĩ akinya wa rũngũ karibu sana. Good morning Derito na Mike. Good morning. Yabe hoe bucera gucererwo cukuru yekala Derito le akuhe ihera university ndacererwo ngwĩciria nĩ njambo mũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ include le nginya gũkĩarĩrio kwa mbunge geithia thikĩrĩria othe kũrĩ ũguo Mathioya Mũrang'a kwĩna thayũ na njuge nĩ bwarĩra mũthingi mwega wa ũrĩa maũndũ marĩa tũkwarĩrio mũthĩ ma gũthombo kwa state of the nation ya president na mũthingi mwega mwarĩra nĩ atĩ ti favor president aroka gwĩka Kenya nĩ gwathĩrwo athĩirwo nĩ gatiba ũguo mwagweta kĩhonge kĩu kĩa igana rĩa 32 1B na akerwo o mwaka no mũhaka arĩrie mbunge rita rĩmwe na angĩenda no arĩrie ona maita merĩ kana mana na no mwaka must arĩrie mbunge rita rĩmwe na gatiba gĩcunjĩ kĩu gĩkauga ni shall nĩ kũmaanisha nĩ mandatory ona kũngĩthia atĩa no mũhaka atigĩre nĩ arĩria igacoka ikauga atĩrĩ akĩarĩria mbunge he maũndũ matatũ agĩrĩire kũgweta harĩ riboti yake ya mbere no mwaka atwarĩrie kũringana cindo ciĩtagwo principles of national values na governance kũringana na article 10 ĩyo tũraria ũhoro wa accountability transparency na maũndũ macio mothe na agĩcinyitithanie na chapter 6 ya maũndũ ma integrity koguo mũthĩ nĩ ũkũigua mũno akĩaria ũhoro wa ungumania wa kerĩ no mwaka arĩrie obligation itũ with our international obligation kana ĩrĩa twĩtaga foreign relation ũngĩthikia speech ya last year ĩyo nĩyo point ĩrĩa arĩkirie nayo tũgũthiĩ tũkĩarangagia tũrore twĩha kũringana na relationship itũ na mabũrũri marĩa mariganĩire na thĩ wa gatatũ no mwaka aria ũhoro wa security last year maũndũ marĩa marĩ security mũno ya thĩinĩ wa bũrũri kĩndũ gĩetagwo femicide nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩyo aheire mũnini wake ambie gender ya kũrora maũndũ ma femicide hĩndĩ ĩyo nĩyo airĩtu kana cis aitũ mathĩnjagwo mũno kũragwo na acoke akĩaria security ĩyo rĩ nĩ akwenda arore nginya kĩndũ twĩtaga territorial integrity nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩ na forces cirauma cigoka kũrĩa ũguo mwena wa Mandera ĩrĩa twĩtaga BP1 border point 1 koguo maũndũ macio koguo akĩrĩkia kũhũrana speech yake nĩ akwĩra mbunge nĩ ndaigĩrĩra riboti 3 metha igũrũ mũcirore riboti ya mbere ĩrarora principles of governance na national values ya kerĩ ĩrore kĩndũ gĩtagwo international obligation na ya gatatũ ĩrore ũhoro wa security itũ internal na security ĩrĩa rĩu external mũno tũkĩrongeria nyamũ ĩtagwo territorial integrity na mũno mũno arongorerio twetaga territorial invasion ũguo twahanĩte ta tũingĩrĩrwo nĩ ito icio cia kuma mwena wa Shumari maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo mabarabara marĩa araka kĩndũ gĩgwĩtwo Nyota Fund ĩrĩa ĩnayũkĩte
Hii ni mamwe ma maundu maria bwana Kimani tuko tukiona mothe. Yes, akerĩrĩria topic ya kana ĩrĩa ti mandatory kũringana na katiba no nĩ ameragĩrĩria rĩ. Nĩ ĩrĩa rĩu ĩhucianĩte na the topic yo nyene state of the nation. Rĩu economically. Hau nĩho rĩu president akiugaga maũndũ marĩa ekĩte na challenges iria akoretwo nacio. Kuguo no wega nĩ tũgweterera president atwĩre ũhoro wa maũndũ marĩa hotete ku achieve ta gũtwara andũ mawĩra nja, housing, affordable housing nĩ njũĩ nĩ ekwaria mũno ũndũ ũciĩgiĩ, ahota kwaria ciĩgiĩ fertilizer, nyota fund ĩno ĩheanĩtwo nĩ World Bank, ĩno imwana ciraheo o mũndũ ciringi 50,000. Maũndũ macio mothe nĩ ekwa-address challenges iria ciĩkuo cia UHC, no nĩ rĩngĩ na ma-governors nĩ marauga rĩu ĩno nĩ ĩrehire thĩna, tondũ nĩ marauga nĩ ĩcangĩire ikuũ cia ciana makĩria ma 900 nĩ ũndũ wa kwaga indo ta linda mama, andũ aingĩ nginya matirathiĩ gũciarĩra thibitarĩ. So maũndũ macio mothe nĩ agĩrĩirwo kuma-address mental challenges kana achievement iria akoretwo nacio ta mũnene wa thirikari ya Kenya. Yes. Jabaino. He kaũndũ wa rungu wa gweta kegiĩ external aggression. Museveni nĩ arakorirwo iga nĩ arenda iria rĩake. Na mũriũ nake akauga onetereire cigino kuma kũrĩ ithe atonya. Harĩ ũcio nĩ hi president egũkorwo akĩ-address. President nĩagĩrĩirwo address ũndũ ũcio akĩ-address under ĩyo tũreta international obligations citũ, foreign relation na address akĩ-address ũhoro wa security itũ, tondũ mabũrũri nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo territorial integrity twĩ bũrũri wa Kenya, na tũtingĩenda gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo territorial invasion, tũtiagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo nĩ bũrũri ũngĩ. No mwaka woe context ya mũndũ ũgwĩtwo Museveni na maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere reke tũmenye Uganda is a landlocked country, matirĩ iria, na iria rĩrĩteithagia mũno tondũ nĩ rĩteithagia hĩndĩ ya tũragwĩka ũgũri wa maguta, maguta maingĩ mageragĩra iria-inĩ. Koguo Museveni nĩ akoretwo na challenge mũno tondũ no mũhaka nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragia na ndarĩ gũkũ Kĩmũrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ruto macemanĩtie na Raila me kũrĩa ũguo, tuonaga cia kĩrĩa. One of the thing other apart from East Africa Corporation kana ĩyo yaragio rĩ, nĩ maragio ũhoro wa nĩ kwarĩ na issue ya bũrũri wa Kenya kũrehera bũrũri wa Uganda maguta, na gũkĩheana ta nyamũ ĩkũthingithia diplomasia ya Kenya to some extent. Ona Museveni augaga rĩu arĩgĩraga maguta make kũrĩa gwa Suru, kũrĩa gwa Tanganyika. Koguo Museveni nĩ akoretwo na challenge mũno. Challenge ĩrĩa Museveni akoretwo nayo nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka yothe athanĩte rĩ, twambĩtie ithuĩ Kenya twĩ Moi, twĩ Kibaki, twĩ Uhuru, akoretwo akĩgeria gũ-convince mabũrũri marĩa mena iria mathondeke reri ĩngĩnyitithania mabũrũri macio. Ĩyo nĩ gũteithia mũno ũrehi wa maguta kana ũrehi wa indo thĩinĩ wa bũrũri wake. Na mabũrũri maya makoretwo me very adamant gũka na reri ĩyo. Rĩu kĩrĩa Museveni arekire tarĩ kũmathitũra nĩguo ahote kũmacoerce mahote gũthondeka reri ĩyo, tondũ nĩ aracitũragwo mũno indo ciake cigĩkauma na cigĩgakinya Kenya coke cimũkinyĩre kũrĩa Uganda mũno maguta. Na no mwaka president ahote ku-address issue ĩyo, ahote ku-assure a Kenya atĩ mĩhaka itũ na territory citũ ciĩna integrity na gũtirĩ ũndũ cingĩũka wĩyathi witũ ĩrĩa twĩtaga sovereignty itũ ĩingĩrĩrwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Onokorwo mũndũ nĩ arageria gwĩtetera na gũ-coerce athondekerwo kana kũgeria kũ-box aya angĩ mathondeke kĩndũ gĩgwĩtwo reri, no mwaka tũmere atĩ bũrũri witũ no mwaka ũheke gĩtĩo. Ndũngiuga atĩ nĩ ũrarongoreria rĩmwe iria rĩrĩ nĩ rĩakwa na mwathaka rĩmwe nĩ rĩkarehe mbara. Kimani, tũrĩ haha ciĩgiĩ foreign relation, Kenya nĩ ĩroneka ĩgĩthombathombothwo mũno nĩ arĩa tũrigainie, ti Uganda, ti Tanzania right now. Tanzania ona kũrĩ andũ marĩ o thĩinĩ, I think Arusha police a Kenya kũrerĩkana marĩ o thĩinĩ. Nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi akĩaria ũhoro wa harĩa makinyanĩtie na Tanzania nginyagia gwa kahinda gaka. Na ũyũ ti ũndũ wa ũndũire Kenya
ithuĩ nĩthuĩ tũkoretwo tũkĩ-host ta rĩu president akĩhingũra kĩgomano kĩa ethari ngũĩ mũthenya wa last week, no in fact nĩ wiki ĩno mũthenya wa Monday, akĩarĩrĩria ũhoro wa ethari ngũĩ. Nĩ araugire Kenya twĩna ethari ngũĩ 580,000 yet no tũrona tũgĩikaikio nĩ arĩa matũrigicĩirie. Nĩ ha twavacirie. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ, gĩkuũ kiugaga mũndũ akagĩrwo nyũmba na mĩtĩ ĩrĩa we mwene etuĩrĩire. Na bũrũri ũheagwo gĩtĩo, wa mbere nĩ ũrĩa bũrũri ũcio ũrarelate na mabũrũri marĩa mangĩ, etagwo state craft. Ũthondeke craft yaku wĩta president, mwathanĩre waku ũkũmenyeka na njĩra ĩrĩkũ. Ũrirĩtaga atĩa na mabũrũri marĩa mangĩ, nĩ wĩigaga interest cia bũrũri waku mbere wa interest ciaku we mwene kĩũmbe wĩta mũtongoria wa bũrũri. Mwathanĩre waku nĩ ũcogothaga mabũrũri marĩa mangĩ, kana ciĩko ciaku na ciĩko cia bũrũri waku rĩ nĩ cingagĩrĩra sovereignty ya mabũrũri marĩa mangĩ. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo me very important, na nĩkĩo tugaga gũtirĩ minister wa bata mũno thirikari-inĩ ta minister wa foreign affairs minister. Agĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wĩna mathomo ma diplomacia ma igũrũ mũno, o atĩ nĩ mũndũ ũkũheka nginya gĩtĩo, na nĩ mũndũ ũĩkaine, ti mũndũ wĩna mĩrũgamo ya gũtũma mabũrũri marĩa mangĩ makaigua matarĩ comfortable na andũ. Nayo nĩ quality ĩmwe ĩkoragwo very important nginya kũrĩ president. Ũngĩkorwo no ũririkane president ũrĩa warĩ ho mbere ũyũ rĩ, Uhuru Kenyatta nĩ oĩkaine atĩ mwathanĩre wake ta president rĩ gũtirĩ kĩndũ aigĩte mbere ta thayũ. Wa kerĩ gũtirĩ kĩndũ aigĩte mbere ta ũrĩa Kenya ĩkuĩtwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ ahiũhaga kũngĩkorwo nĩ kũrĩ bũrũri ũkuona ta tũtaraikara wega naguo, akahoria mwaki ũtarĩ ũrakana ũũ atĩ nĩ hakũhana ta hekũgĩothwo. Na nĩkĩo wonaga nĩ ahũthagĩrwo nginya gũthiĩ kũhoria mĩaki nginya ũmũthĩ kũrĩa mĩaki yakanĩte, ũũ atĩ nĩ eheragio arĩa mauma metha igũrũ makehera. Makauga angĩkorwo ndegũka na ithuĩ tũtigũcira. Nĩ trust ĩrĩa mabuildĩte na president wa the former president wa Kenya. Ũgwati ũrĩa tũgĩte nĩ kũgĩa na president, ndikwenda kuga nĩ personal interest ciake ikoretwo cigũrũ, nguga nĩ stand yake atĩ nginya harĩa ũrona diplomatically ndagĩrĩirwo kũgĩa na stand, ũgakora nĩ agĩire na stand. Ta rĩu when Sudan is burning, no kona bũrũri wa Sudan wĩna mirengo ĩrĩ na gũtirĩ mũrengo legitimate o eri no ũgakora president nĩ oire ũmwe na nginya mahewe ikaro na ofisi ya gwĩkĩra maũndũ mao Kenya, na nginya metanage brother, na kũrĩa nĩ kũrĩ mũrengo ũngĩ ũreciria wĩna claim na legitimacy ya bũrũri ũcio ũtongoria o ta ũyũ. Ũrĩa kana atĩ rĩu arĩa mangĩgacinda rĩ matigakorwo arata bũrũri witũ, tondũ nĩ moĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ na stand. Wathiĩ ũngorwo nĩ ta Congo, ũgakora president wa Congo akiuga president wa Kenya ndagoke gũikara thĩ tũcire, tondũ ndĩjũĩ nĩ arĩ interest bũrũri ũrĩkũ. Now thĩna ũkaga when mũnene aga kũ differentiate between interest cia bũrũri na interest ciake we mwene. Ũgakora nĩ egwĩka maũndũ, tondũ tugaga foreign affair policy kana foreign policy ya bũrũri, tondũ nginya nĩ gũkĩrĩ policy ũguo nĩ kuga bũrũri nĩ ũrĩ document yaguo ya what is our foreign policy. Tũrirĩtaga atĩa na mabũrũri marĩa mangĩ. Quality ya mbere ya policy ĩyo nĩ atĩ yagĩrĩirwo gũkorwo people oriented, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩimĩtwo gũkũria bũrũri. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere, na kũrora interest cia bũrũri ũrĩa ũmĩthondekete. Then no wĩyũrie, has that been the case with our nation? Rĩrĩa ũthire president ũngĩuga he mũtigoke, angĩkorwo nĩ ũcio tũtikwaria. Ũguo nĩ kuga mwena foreign policy ĩra override nĩ interest cia mũndũ
personal interest. That's the problem we have. Wathi Tanzania ugakora our relationship na Tanzania ni unique. Tadutia president na president ne ure ithuĩ ta Kenyans tukoragwo tuhana. Ugakora kundu ta Tanzania yao tutingiuga twina thina ta bũrũri na bũrũri. Ni president wako wina thina na andu a bũrũri witu. Nundu ni ara passive. Ungiuria president wa Tanzania gukwira ithuĩ tũrĩ itoi. Ciaremire bũrũri wao. Na riu ni tucokete tukarehe utoi ucio gwake. Nikio ahoragia ngina mitambo tondu arauga mitambo ino niyo turahuthira gutua andu ake disobedient. Tukimunyerekagia tukimeraga inyuĩ muikaragirwo atia na andu maundu ta macio macio ni mwena thina na mono ndari na thina pasei na bũrũri wa Kenya. Now ugwati uria wiho ungi ni riri andu aku mangikorwo ni maratuika endangered ni bũrũri ungiri ukuya matua mariko wita president. Andu aku maiguaga me protected niwe kuri aggression cia mabũrũri maria mangi to what extent. Angikorwo ni kuri jeshi ciguka ciume Somalia cingire Mandera na cikare kuu na gugatuika ni cikarire makiria ma mweri na gutire kuragia na murugamo wa thirikari na ciiko cia thirikari cia go protect aikaria kuu. Maundu macio nimo makoragwo makionania foreign policy ya bũrũri ihana atia. Andu aku makuite no rito to what extent. Hindi iria tukuigua tongoria bũrũri including the foreign affairs minister akiunga baru kana akinyita baru bũrũri uratesa andu a bũrũri witu na ngina we mwene oragie magirite ki. You see, maundu macio ni mo indications cia weakness cia policy itu tondu policy ya bũrũri yagirirwo gukorwo andu itu mbere. Ati no kimenyaga ni mekuhititie ri wagirirwo kwamba kwira bũrũri uri ungi nduri na right ya kuhold Kenyans njera gwaku tondu titoi. Ikoragwo a page 1 ya passport yaku. Exactly. Passport yo hau hakoragwo handikitwo ati president wa bũrũri wa Kenya niwe urariria mutongoria wa bũrũri ucio ungi ati the holder kana uria unyitete ibuku riri ni aheo uteithio o uria wothe ungihoteka. Koguo ona ungimunyita na mahitia wagirirwo kumwikira ndege iri ingi the next acoke uku tondu tigitoi wanyita. No ndunginyita ciana cia bũrũri ungi ucihingire ucitoche ucoke ucirekagie na guku border mahutine na bũrũri waku ukauga ukamoria muragirite ki. Na njira nguhi maundu ma nimo marahe Museveni ngina hinya wa kuga Indian Ocean ti yanyu mwe wika ni undu bũrũri witu ni uri huthira ya kuhuthiriria uritu uria woete Kenyans naguo nikio aratumemia tondu to ithuika twina Indian Ocean. Danari uhoro wa Tanzania, danari uhoro wa Somalia, danari uhoro wa South Africa, danari uhoro wa mabũrũri maya mothe mena Indian Ocean na ithua reraga. So why Kenya na ti Tanzania na ti cingi a Zimbabwe icio guo cikorokete uguo border ino ya Indian Ocean niki gigutuma orota Kenya na nginya uge ni guturanjira ethiite ngina koguo turahamemio ni undu ni twambite tukonania we don't care much about our people. Higo ya Kenyatta miario wika ni atumaga mabũrũri macio mere mende kugia bara no rikana India mini ugite ni kugira gukagina Naivasha. Ona tikwerwo rwagerie ni bara ya horageririo Kenyatta akenda guthie kumuruta riu nake ta andu amwirite riu tiga we guka nyine ni ngukuruta hau. Don't call me, I'll call you. Bato atumire jeshi igitoja kilomita 8. President ni enda gwageka maundu ta macio niguo mabũrũri maria mangi makamenya bũrũri waku nduthakagirwo. Reke njokire na kuga atiriri tondu uhoro ucio wa foreign relation ni undu president ageirwo ari ona ngĩokauge uria mitua guithitie ucio gatiba ni mwirite ni akugweta na no wega tuge tutari na guoya ati hindi no itila ria President William Ruto ndanakorwo na diplomacy njega kana na maundu mega yoka ni foreign relation wega twari oguo ni akorerera githungu tuga diplomatic goof nyingi muno ni ukuririkana no itena riri ya president
aitoi cia kuba kuria Kongo ciokire gucainanira uhoro wa mung'ethaniro iria etagwo Kongo River Alliance. Ni ukuririka no thirikari ino M23 ni ukuririka no thirikari ino iretikirire Joseph Kabila lokyo gweta Joseph Kabila no mwako muheta itu mwite convict Joseph Kabila liarohirwo ni igoti ria jeshi ya kuri gwo Kongo na thutha wa kuhono wa muonire guku agithie na makari manene nuona kwao atwirirwo ko aroka kurora ria kwenda nironire taru bururi wa ule wari former prime minister wa Bangladesh Sheikh Hasina ona kilia rohirwo la thaici tundu orire India na Bangladesh mena ira twitaga extradition treaty thaici ona ni kubathaitha marageria ku negotiate rubagiro ko mamucoketie Bangladesh agaitwo na uko bururi ni wa Kenya mundu arathia agatuirwo agoka kurura guku na makari manene ira twitaga almost presidential escort koguo rwega tuge ati ona president akiaragio muthi thirikari yake nawe mwenyewe ndanakona mitaratara mirumu nginya thaici ya ithwe uria turadiuna mabururi maya mangi ugigerio mu compare na hindi ya Uhuru ni ari na diplomatic foreign relationship jekabulo alo kuona nikyo nginya kira contribute ri nginya hindi atwagiririe gutwara Raila kure ugu Addis Ababa tutikoretwo na thayo mwega ona ta mabururi maya mananja nginya mabururi maya turiganetie ukurikana ona ni turathiririo kuri uguo congress ya kuri uguo America na uria turadila ke nironire president arathi nginya kuri uguo China akagereria kuingirira debate ya mabururi maya manene ma kibiashara kuga ati ona ithwe barero boraro China na America will also be part of it. Ndungithie thingira wika mwana uthie gwika ati athuri bakibicaro la elio rauga ni go support mundu la yo niyo iratumire bill contributor nginya America kuga atiriri step ira bora bekete nginya uko mwimija na ni twala iri ati mungicogotho ni mo 7 no tumuteithiririe ri ole turenda kumwehereria ati ona mungiko ni mukuhoro ni itoita Al-Qaeda ni tukumuteithiriria la ugaceruri privilege yo turenda kumwithdraw tondu muthe mutiramenya kama mwe east rucio mutiramenya kana mwe west lironire ona JD Vance vice president wa arari oke South Africa acokia hitukire Kenya okireketuge America makire la thina na America tondu era marakita white minority genocide la part ko Trump liaramenya ni auka Kenya liagiragitikire ona ndagithi South Africa oke Kenya koguo rwega tuge atirire president la advisor kileba ona kiariria buki obothi lwega amenye tukirikio point yo ya foreign relation cia kela kana uri ithwe tura iga la mabururi maya mangi ndikoretwe githie wega na no mwaka imenyo ri kuota gucenjio Jabaira akaundu kamwe goka mutwe wakwa ni ati tuona Joseph Kabila aingira Kenya na thiko nyinyi later watuka Kenya kwena dhahabu ya makiria ma bilioni 600 yonekanite kuria Ikolomani na kuratuika ati dhahabu yo igukorwo gicunje kia 70 gacoka thirikari nene gicunje kia 20 hari igana gigathie kuri account na gicunje gia 10 hari igana gigathie kuri andu acio ahau Ikolomani no uria mundu eciragia na no uria mundu eyuragia ciuria Chabaira ona kaundu kangi athuria megutariria ni 2025 jega turari tugie na East Africa Federation mwaka uyu tugie na a political federation na karugendo tukoretwo twi nako ni gukorwo tukaria horo ingi tubatie gutumira ciringi hana atia kwina new financial system new BRICS maundu macio ni marariririo muno na ni president nyumwe wale maugaga tugie na new financial systems thina wa Africa na ndio kanjega nio agamathira maitu tuigire tukumariha na ciringi ya China gitaka kendora uria wera wayo ikaraga iki fluctuate goria kwendari na twina thira wa andu aya ri kai tutangikiurania andu tukuriha na atia Chinese rokira no nyita maundu macio hihi warungu o kinyite na maundu macio andu makauga atiriri aca ai
nya Kenya andu arogiti ati ti Kenya rathiete gucogotha njenga andu a Oganda ni mundu kiumbe uringiuka gwaku no muone ngui no gutwike ni itora arege na makauga ehe ore thu twathite rogiti Tanzania njenga umuthi ndarora rucini ngenda-ini andu acio meyuthi ikirokio magoti-ini na ikirutwo njera no mabathi bara bakuaga oho guku ngucia ndorata mabathi ndikata 30 kuria Tanzania to nake Suluhu aroigite ati marorwo mahitia uritu wa mahitia marekererio kana hihi aria angi matwirwo uhaini now warungu 2026 irari Tanzania no 2025 irari Tanzania githurano 2026 na Museveni mweri 12 January na ithuire ati na ithuire final 2027 final igathakirwo Kenya Kenya ugiro maundu maya mothe itondo kwina nitugucoka twaria maguko hihi tutaraini atia ati ura ni Suluhu arauga ndandu benani andu aremi muno Museveni nake koiga ati riri ona kwina anakere marare guku ndiraigua maritwa mawe ndamaikia fridge marikitio fridge agathi kwa gaciga na arauga ugacero wake wigoro muno kuri wa Kenya ana no wacho kama kugate ugacero wituri wigoro muno ati they were demonstrators experts riot protest riot experts reke juki no mweke hi to muthe president kana batie kwira a Kenya atiriri wadi rugiti kweneri maybe policy edogwa statecraft maybe policy ya bururi uyu ikoragwo irugia ha ni wekorwo ni wathie mabũrũri maria mangiri hihi umenye ta bururi ri hena uria tofati gutarania terms and conditions reke juki atiriri Michael Kibalilia akoretwo auga ati koni Kenya tawe boyo maundu maya mothe tutingira face na gukoretwo onania akiuga gwa onania hinya wa president uria tungikorwo nae nake na bururi witu uria ungikorwo wi hinya ana makatuge atiriri he kirafu kieru kirathondekwo na kirafu giki kirathondekwo ni mundu uria ukoretwo ariho ni Museveni ane turonire Samia Suluhu ni aikira na niwe gatwire president William Ruto ndakageria kuikira kirafu kiu kirafu kiria kiroleka one of the characteristics ile tweta tyrannical behavior kana tendencies na ndirauga guo tundu wariri maundu maria Samia arekire kuri uguo bururi-ini wa Tanzania na nwega ola Samia tukibweta tukamweta dictator Samia Suluhu ni maundu ma o dictator muthiri mahaire maritwa muno tokona gututumanira ona akuga tutiga no ndukana kwererie boda kiria kuga ni tutigathie Tanzania tutira mashira Tanzania ri no tuguruke ho riu ri Samia Suluhu ri na nwega njugete bururi wa Tanzania na Uganda kurigana na demokrasia na mwathanire we miaka 44 thutha witu tondu maundu maria baragira ithio twageragira 1983 hindi ire twetaga single party dictatorship ire moya hingire ciamba ala hindi ya munoroko koguo be thutha muno na ithio miaka almost 42 years na kirafu giki Samia Suluhu aingirire Museveni atoire arikio ire kure nginya militarization ya githurano la siasa usabia ni araingirire kono bagatugia atiri ona tukidistaga East Africa Federation tondu leo ire kiuria kia mbere nderi twakuritie is it the most urgent thing kana ni kwamba kwaria ilo ira cooperate transnational abduction na maundu maya mothe which is the most law tukwambia kwaria uhoro wa andu aya manyitane kana twambe twarie riu uhotomio wa demokrasia na ihoto cia mundu iria cingihite tondu kwende turathiete muno tukahore kwende turaugaga Tanzania niyo tuga the bastion of unity riu kana matwire mauga uhoro wa umoja la ujamii na niroliro ria barathire koguo no bagatumelia atiri thaici shift ya kiria twagirwo gwika ni cenjetie no mukimenya ati president William Ruto tugikinya 2027 ora twambite kwari uhoro wa 2026 Museveni we dari he's very unlucky
ndangĩhota kũingĩra kĩrabu gĩkĩ ndangĩhota kũingĩra kĩrabu gĩkĩ tondũ wa rĩrĩ we have a robust media nĩkĩo twĩ haha kĩmbũrĩ tũkĩaria we have an informed citizen nĩkĩo nĩrĩ ũrĩa bekire agency hĩndĩ ya finance bill twĩna kĩngĩ gĩtagwo aggressive civil society nĩrĩ ona baratetera nginya andũ kũrĩa guo Tanzania na ya mbere we have a progressive constitution gatiba ya Tanzania gĩcunjĩ kĩa 41 gacunjĩ ka 7 ga gĩcunjĩ kĩu kaugĩte ona wahotwo gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũrĩa ĩyo INEC ya gweta ĩyo nĩyo final na bũrũri-inĩ wa Kenya the reason twagire kũrũa 2013 2017 na 2020 ũngĩhotwo wĩna kanya ga gũthiĩ kũrĩ gwa Supreme Court wĩna huhĩrio 2007 kĩbũitũ eraga mũndũ atĩ wehotwo kĩra igoti rĩo haha rũikare hau KICC agakwĩra kĩra magũrũ twara cira na rĩu hĩndĩ ũkorĩ na thĩna tondũ warĩ rwathitanga Nderi Twaihũra na rwe president ũkũmũcavu atĩa rĩu kwa 1997 gũkĩrehe thĩna no gũthiĩ gũcavu boy rĩu agastorĩ karĩa ka ũrĩa mbĩa ciũranagia no gũthiĩ kuoha ngengere ũngĩathire gũcavu boy atĩa na rĩu thaa ici there is a proper mechanism ya na Tanzania ũmenye material na nĩkĩo ona marathiĩ street-inĩ tondũ angĩkorwo ngũhotwo gũtirĩ handũ hangĩ ngũthiĩ rĩ ona maĩ mangĩaga hakumĩrĩra nĩkĩ bekaga no gũtua batuaga tũbatie la hakumĩrĩ kũromboga tũmenyere atĩ thaa ici the East Africa Federation kana kũnyitithania Africa tũkena political it's not the most urgent kĩtwambe twarĩrĩrie ũhoro wa demokrasia na ũhoro wa waragania ithurano njoke haha mathirĩ maitũ njuge atĩ mathirĩ maitũ makorotwo marĩ maingĩ mũno ta rĩu nĩ ũronire the ratio ya mathirĩ maitũ thaa ici twĩ 12.06 trillion la GDP itũ nĩ 17 trillion our debt versus our GDP ratio nĩ 60% tũtirorete handũ hega tũngĩthiĩ na mbere gũkomba ũguo tũkĩrie GDP itũ bũrũri ũgĩkorwo ũkĩhũrĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo ngengere wa kerĩ tondũ tũraria ũhoro wa foreign relation tũnyitithanie na maafrika mothe report ya 2023 yonanirie gĩtaro kĩa Afrika kĩla mathirĩ kana gĩkombete 148 trillion rĩu mabũrũri mothe twĩ Afrika we witũ 12.k ũthiĩ kũrĩa ũguo Ghana ũthiĩ kũrĩa na nĩ ũndũ ũratũmire kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu 20 kũrĩa ũguo South Africa nĩ marambĩte gũthiĩ keheri-inĩ rĩrĩa twĩtaga at the sideline kwamba kwarĩrĩria mathirĩ ma Afrika tũrĩ manenehire mũno tũthiretwo the debt crisis tũkũhota kwĩruta atĩa ona tuga tũhote kũrĩha la currency ya China twaigua kũyũria is that the discussion kan twambe tumenye ũrĩa tũgũkorwo kĩndũ tũgwĩta either debt diplomacy tũkũhota gũthiĩ kwaranĩria atĩa na arĩa matũkombithĩtie tũkũhota kwĩruta atĩa nyamũ ĩno ĩretwo tũhũthĩre nyamũ ĩtagwo debt trap ĩno tũkũhota kwĩruta atĩa tondũ ona tuga tũrĩhe China kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka tũkũhingũra bara na mũndũ ũgwĩtwo aya metagwo Bretton Institute IMF na World Bank tũbatigwĩtĩkĩra no World Bank nĩ marugĩte atĩ harĩ nyamũ yao ĩtagwo Sub-Sahara Economic Report ona kĩandĩra tũmwĩre nĩguo World Bank ĩraugaga nĩguo tũmũteithĩrĩrie ona ongerera VAT kuma 16% mũthie 18% tondũ mũrebeirwo kũrĩha marũ koguo twambia kũrĩha na China currency ũrĩa BRICS yokire ĩkĩambia haro na US tondũ wa dollar we also opening another economic gulf na mabũrũri marĩa matũkũbĩra ũmenye okorwo nĩ ta IMF na World Bank acio nĩo makoragwo matũkombithĩtie na acio matingĩtĩkĩra karũgano na tũgũcoka rĩu twĩingĩrie harĩ mbara ya gatagatĩ ka Mũchina na mũndũ East and West tũgũcoka twĩingĩrie mbara ĩyo koguo no mũhaka tũmenye ona tũgĩka maũndũ maya mothe no mũhaka tũkorwo twĩ very cautious na makinya marĩa tũrakinyũkia tũtigakorwo atĩrĩrĩ tũronoria tũgĩka atĩa tũreita tũkĩonora Jabaira ndika nĩ he kaũndũ warunguga nĩ kũririkana up until the 90s Mũkenya ndoyaga visa gũthiĩ UK nĩ ũkaingĩra ndege chwa ũgathiĩ na kũrĩa ũgathiĩ ũkarĩkia maũndũ maku kana ũgaikara ũgacoka up until rĩrĩa Moi aingĩrĩire ũhoro wa East akĩheria nginya Land Rover akirehe ngari ingĩ cia mahinda ka cia India cia India akirehe indo cia India
koguo horo cio wa east and west na ndiũĩ kana nĩ kũrota ndarota kana nĩ atĩa no inyuĩ nĩ mũiguĩte andũ maraheana proposal ya kũgĩa na noti ya 5,000. Yes, nĩ kũrĩ ndeto ta icio ikoretwo ikĩario not confirmed nationally. Kũratuĩka atĩrĩrĩ Njenga atĩ arũme matihota gũkua indo ta nĩkũ milioni ndĩngĩkuĩka na ngiri mũrigo ũrĩa mũthuri enaguo rĩ nĩ kwendwo kũnyihanyihio ndũĩ ona kũkua na ndora itaigana. By the way rĩu eheria ndora tũthondeke noti ya 5,000 rĩu rĩu gwatuĩka ndandĩte tũirario ũhoro wĩgiĩ na ũmenye Njenga maũndũ macio rĩ ta rĩu AFDB rĩ nĩ raririe ũhoro wĩgiĩ debt ya Kenya na mara blame at weak institutions citũ ũrĩa tũhana marauga au nĩho hena thĩna no oho Njenga rĩ mũtumia wetagwo Suluhu rĩ tondũ twĩna mwĩhoko president nĩakũgeria gũcora mbica ya mabũrũri marĩa tũrigainie no igua ciana rĩu ciarokio magoti-inĩ nĩarehĩtithirie mbunge yothe na merekeire gũcenjia gatiba mũng'ethanĩro rĩ major rĩ anene amwe ona ta mũndũ ta Polepole ndaramenyeka kũrĩa arĩ Tundu Lissu arĩo magoti-inĩ president Njenga Suluhu araheire mwari gĩtĩ assistant minister na arahe mũrũme wa mwari minister Njokere roiga atĩrĩrĩ Suluhu ndĩranembire cabinet arahe mũriũ no arahe mũthuri wa mwari minister wa health na aracoka arahe mwari assistant minister koguo nĩ ndota na son-in-law yani in short rauga atĩrĩrĩ ndatuĩka president rĩa ngatuĩka president he wambui wakwa assistant minister na mũthuri werĩ mũthuri wa mwari guogi mũthuri wa mwari another of your daughter oboto the list rĩu haya ũngĩcoka ũthiĩ haha harĩ Uganda haha rĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũtumia wa Museveni nĩ minister. Yes. Mũriũ nĩ mũnene wa jeshi na mwarĩangani arĩanga wĩra wĩho rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ okay tũkĩbanga bũrũri ũyũ ta mũthenya wa ũmũthĩ ithaka thirikari ĩrĩa igũka rĩ twĩna kĩndũ tũngĩthoma kuma kũrĩ mabũrũri maka tuge atĩrĩrĩ ĩno federation twamba twaremo inyuamba mũke mĩaka 40 tumenye kũrĩa tũgũtwarana ona ciringi rĩ rĩu no igua twambirie kuga atĩrĩrĩ nĩtũkũgĩa na noti ya ciringi 5,000 arĩa ndawa ciao atĩa tuge atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ na mabũrũri mangĩ ma East Africa rĩ democratically kana gũkũria space ya democracy Kenya twĩ kũraihu mũno ta bũrũri na mũnyaka ũrĩa twagĩire Kenya rĩ nĩ kũgĩa atongoria mahana Tundu Lissu makĩria ma mĩaka 40 mĩhetũku Tanzania nĩ hĩndĩ ĩragĩa Tundu Lissu Uganda nĩ hĩndĩ Bobi Wine akinyĩte ikĩro cia gwĩtwo national opposition leader na BCG Kenya basically ucio no amenya mbere akenyitwo ucio rĩu ona no thaithanaga arutwo nĩ witũ na Ngai ucio rĩu witũ na Ngai nĩ matiba wa Kenya ũguo I come to think of it nĩ matiba nĩ hĩndĩ rĩu no harĩa Uganda ũrĩ vis-a-vis harĩa tũrĩ the best tũngĩmahe ndige gũtuĩka so hash ta wakiri njuge atĩrĩrĩ no tũmahe mĩaka atĩ me 1992 space ya democracy hĩndĩ ĩrĩa twarwaga tũ repeal section 2A nĩguo tũgĩe na wĩingĩ wa ciama na democracy ya ciama hau nĩho marĩ na nĩ ũrona yao nĩ was ngina kũrĩ itũ 92 tandũ maroha ngina the main opposition leader ora ithuĩ nĩ gĩthurano tũiyaga tũmwĩtĩkĩrĩtie arũgame nĩ kũmuoho atara participate tarĩ atatũ strong now mabũrũri maya ndũngĩcoka warie kũnyitana kwamo mahane ta federation tandũ ti mabũrũri mamwe bũrũri wa Kenya democratically twĩ west level atĩ gĩthurano gitũ nĩ twĩkaga gĩthurano the world yothe ĩkauga gĩthurano kĩu kĩrarĩ above board na tũgacoka tũgathiĩ igoti-inĩ gũgĩ challenge
yusi githurano gya 2022 kiari hallmark gina US yugire githurano gitu ni giakirite kiao transparency yet ni twathire igoti ni go challenge githurano kiriko githurano kiu na jaji agikara thi agicira no ngoro ni etikiririe githie na mbere ri no kuri indo ile ugire itigacokerwo hau neho tukinyete ati umuthi ona thirikari no ikwa abdakle tando watho witu hari okinyete gutiri undu mange gwika beyond watho urakinyo kuri jaji akurekereirie mwanyita ciana mwacitwara igoti-ini mukacieta itoi jaji aroria mungi makinyitie marekie na ira etagwo free bond tando ni oi undu uria mureka ni undu utangitikirio ni undu muhetuke niki mahina kugo mabũrũri mahana ũguo ri tutingiaria uhoro wa mo kunyitana kindu kira tungiaria uhoro wa mabũrũri maya ri ni kunyitanira uhuri wa biashara gwitikiria andu mahote gukiraga kuma bũrũri guthii uri ungi hatari restrictions nyingi na guthingereria ihoto cia andu ati wi bũrũri uyu ndukunyitwo ni undu wina passport ya kuma Kenya hatari hetia wikite no nyitaniri wa gisiasa macio mabũrũri ti bũrũri umwe tando bũrũri wa Kenya otoguo wakiri arauga ona president Ruto angenda ndangihota kuingira group ino tando katiba iria menayo ti o ithuĩ twĩ nayo kindu kiria twegereire kiega tweta bũrũri ni katiba ya 2010 tando katiba ya 2010 ni yahingũrire bũrũri uyu to an extent that ati maundu mangi twekaga matingihoteka njiraga andu mothe matige gutinda metigirite ona president Ruto angendera mite iguru ndangihota kuiya githurano it is almost impossible na iya akora jaji aya angi marabatara kuruta evidence ni kuma na wici wa kura oguo tu githurano kiu twirwo tucoke tando bũrũri ni ukurite ugakinya ha kuku kwao ona ti githurano kiraiywo ni gina kwaga kurugama mundu ararugama wika adugira turogaga Rashida na Samia na Suluhu arugamite wika no araiya no baronaga box ci staff mabũrũri mayo na ndungikirwo gwicirie uhoro wa ati manyitane it is ni undu ona tutagirirwo gute mahinda tweta bũrũri gwiciria uhoro wagu president Ruto no ende muno kwenjoy privilege cia ma president ba mangi tando ni kuri kindu kimwe kirigithagia ndukamenya niki gitonyaga mutwe wa andu maheo wathani gina andu ega manjagia gutwika dictators ugakora mundu uyu riu tarwa tata bara iria Ruto ari nacio na ciana cia bũrũri maundu thirikari irekire mundu ureka maundu ta macio no ende kugia na riwe tere Museveni nayo no ende kugia na riwe tere Suluhu nayo but then Kenya ndingimwetikiria ni tuthiete makinya maingi o ati maundu macio tutingihota gwika now thino ria twina guo tocio wa mathirire no gwe FDB rauga ri EACC iriga kuga bũrũri uyu rate 608 billion yearly 608 billion yearly bilioni 800 now tawiuri atiriri bũrũri uyu turakomba an average of 1.1 trillion yearly tando ni tukombete around 3.5 trillion so far miaka itatu ako turakomba gatagati ga 1.1 and 1.2 yearly ri tucoke hari mbeca ici twakomba EACC yuge ni turananga $600 half of that money now you understand kira kiratuma twirwo twina weak institutions now thina uria ukoragwo munene muno wa bũrũri cia Africa na mabũrũri ma West na East ni kindu kimwe na riu haha neho tugaga ha twetagwo conspiracy theorist tuoka haha but it is factual tugithoma development studies ni tuthomaga theories of underdevelopment ni kuritagwo dependency theory iclassifyaga economist ko na periphery now mabũrũri ma manene metagwo co-economies tunini twetagwo periphery economies co-economies ciukaga periphery economies kwa resources tawiurie ni kiki gituma Kongo mutito-ini Kongo forest kwingina ranwe ya ndege kundu gutoire bara no ni kuri ngina ranwe ya ndege ici nene na itwire igwaga na ciumbukaga naki itikekeraga resources right bũrũri ta Rwanda ri 1994 ri kwarwo ngina gukiuragwo andu more than 1
million ri mabũrũri ma manene magire kuingĩrĩra niki but niki gĩgũtũma kũrĩa kwĩ mineral prices yao ndĩthiraga now athomi amwe maugaga atĩrĩrĩ thĩna ũmwe ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene rĩ nĩko economies cingĩia resources cia peripheral economies magacoka makahe atongoria ao riwe ya kũiya andũ aya matũkombithagia mbia nĩ moĩ twĩna weak institutions no IMF nĩ ratũhe mbeca nĩ moĩ nĩ tũraire 600 out of the 1.2 mangĩrĩega mangĩtwĩra atĩrĩrĩ tũtikũmũhe mbeca ingĩ tondũ iria tũramũheire nuthu nĩ kũiya mũraire koguo tũkwamba twĩke atĩrĩrĩ mwambe mũtũnyitĩre amaraire ici nuthu mwanyita amaraire nuthu mũke atĩa tũmũhe ingĩ nĩguo mũhote gũthiĩ gũkũria kĩ but mathirĩ maya matirĩ makorwo intended gũkũria mabũrũri ma Africa tekĩraga komo o hau na mũndũ gwĩtwo Brian Kimita nĩwe director anja nyambe njĩkĩrie tũgenda kĩmenyithia kĩa wonjoria nĩ tũgũcoka o hau nĩguo tũingĩrĩre ũhoro wa ungumania tondũ mugire no nginagia rĩrĩrie cia ungumania ũmũthĩ nĩ tũgũcoka o hau watigĩra rĩ nĩ tũgũcoka ũtwarĩrie cia ungumania tondũ bilioni 680 ikĩiywo rĩ ĩyo githĩ ti corruption of the highest order unthinkable corruption tuikirie itabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV asanti sana inyuothe murathie na mbere na ukorwo mugitwariria rikana twikuria ginya ko thiini wa YouTube ndona kuria TikTok nakuo andu makiuga makenete muno ni ndendeti iria twina rucini rwa umothe tuikirie Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. We mwega mwiroreri wa Inoro TV, njĩtagwo Catherine Kĩboi kana Lea wa Ithagariene na Inoro is officially 10 years old na tugakena muno niwe mwiroreri nĩgũtũra ũnyitanĩrĩire na ithuĩ tugathoma hamwe tugakena hamwe na tukauga Ngai amũrathime na mũtũre mũtũnyitĩrĩire na kuma haha mambo ni sawa. So happy birthday Inoro at 10. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe toraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mundu o wothe anathukirwo nĩ irio mũtũrĩre-inĩ wao. Hihi nĩkĩ kĩhĩngĩcanaga na gĩgacũngĩrĩria gũthũkĩrwo nĩ irio? Mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 20 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ. Nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ James Mũgwe magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ gũthũkĩrwo nĩ irio na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group.
wende rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Niĩ hamaretwa njĩtagwo Kate Muthoni na o mwambĩrĩrio kana Mondays thaa 7 na thaa 10 ngũrehagĩra mohoro ma Inoro, naguo wakana ngakũrehera tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka thirikari citũ cia matũra. Rĩrĩ Inoro TV ĩrakinya mĩaka 10, ndenda kuoya mweke gũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na oho gũikara gũtũhe mawoni maku o hamwe na uge waku konanie na maũndũ matiganĩte marĩa matũteithĩrĩirie gũkũra na gũkinya harĩa tũrĩ muthenya wa umuthi. Twikinya miaka 10 ndenda kuga happy birthday Inoro, na onawe mwiroreri witu ngakwira happy birthday tondu ceceni ino ni yaku. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ akauga thank you very much for the wonderful topic, learning a lot. Say hi to those gentlemen, very well articulated and educated. Kuguo mugeithĩke mũno harĩa ũngĩ haha ũgwĩtwo Magi arauga good morning Jenga and Derito, thanks for Kimura University, good topic at the right time. Say hi to the well informed gentlemen from our soil. Nasoka arioho akahe akajira uria ndirikaraga akajira your dressing code, you are smart, striped shirts are not for you. That's a good friend. That's a very good friend. Asante, njiriga wikira striped shirt. Oh, that's good. Joseph Blessed, asante sana. Koga Joseph Blessed na kerenda okugeithio tu na family yake. Ageithike. Kigeithike. Wakiri no tugitukire university. Njigana tonyo ha ngenda-ini ndona prediction ya kuria twerekeire kwatuka shiringi ndu akoria kagukorĩtie kwatuka shiringi itu under pressure na ne kuringana na global institutions aria mararia Oxford Economics and City Group mana predict ate shiringi itu ne ku weekend kuri dollar 2026 na ona tugithie 2027 one uko kwina rising import costs, fiscal deficit na inflation no yon forecast ri wakiri andu makoria tirire well akurugu nugu gukorwo kurire na twerekeire githurano ri ria tureciragia hi 2026 2027 economy itu ni kwarahukari mabũrũri mangĩ marauga gukorwo hihi ciringi itu na gukorwo ikigwa hari dollar ri itukanania ni wako kwina inegana muno tugithie githurano ni kiuria kiega woria mwarimu wa Kimuri na tondu tugukite university tuthathaure uhoro uyu ki cukuru tugi atiri turi within the state of the nation address ya president hindi wengi ni agwetirwo uhoro wa economy na umuthi ni akugweta uhoro wa economy tondu economy it's one of the suitors a Kenya maikagirio na economy hindi yo amigwetire muno akirongore nyamu cietagwo macroeconomy ci defineagwo ni indo ithatu cia maana kindu twitaga GDP ngukurite kuringana na World Bank GDP ito kindu gigwitwo 17 trillion na GDP tuga it's the total value ya services na goods maundu mothe twikaga services cira ofo guku good indo ciothe ciago ciekwo mathabu cigoka 17 trillion kindu kingi kiroraga macroeconomy na niho kunyithana na kiuria kia Derito ni nyamu cietagwo CPI consumer price indexes na harisho nya mutwetaga inflation na inflation tugaga atiri to president no mwaka arioka akenia ndo na inflation niwe giugire inflation yuma 9.5 yoka kindo gioko 2.7 iyo ikokoragwo ikimanisha atiriri ti andi indo ni ciagwa irona ni indo ni cirabatirira na ciratirabatia na rate nene koki utige ndo gia uka hi gugikenia andu nakio tutikuga ati mugate no uma ciringi 50 oka 45 rona ni ati mugate no uma 50 na inflation yao ni yagwa na no urabata the increase is still there he wathie 51 kana 52
Igikinya 13 kana 14% kumanisha mugate no 50 wathi kindu ta 60. Na ya gatatu hari kurora macroeconomy ni kindu gitagwo unemployment. Unemployment of course ni agukari horo uri ekite labor export. To university mundu athia thome the New York Times article irandikirwo ni Abdi uhoro wa uria tukoretwo tukibango export ya labor ito brain drain no uria koretwo igatani igatuika scam niwega tuge tundu kireo ni article ni ndamone koguo maya ni maundu maria matatu aguka aletaria uhoro wa thini wa kindu gigwitwo economy no mwaka turia atiriri tukinyite na kiuria kiu kia wa ihura turarongoria makoro na niki president atenda kwari uhoro wa microeconomy ni rerongagiriria riri biashara yaku na we mundu kiumbe microeconomy gakona kindu twitaga riri purchasing power purchasing power yaku ona werwo mugate wongerwa ciringi ri wena purchasing power eyo wena uhoti wa kugura tene leo kuririkana andu mathia makoyaga troli ona ndwahota kuigirira mwana hau to indo irio kugura nyingi thaicio urora ni kuigirira nginya ciana igire mugathi ugicitindikite tondu nginya na indo irio uragura tindo nyingi wakire kani urito hiro bono aya tikurito we ukijetire cukuru riu ri no bothurie ati micro irathia atia tujoke tugiatiriri na ni akuritio uhoro wa ciringi IMF ni makoretwo ma complain die kala barage kiri ogwo positively ka negatively uhoro wa ciringi itu na maratwira ati ciringi yanyu ni yaikaira muno hau wiri muno 129 129 mararehete thina muno ndiramakeni ogwo ikarite hau ikarite tondu kwende yari 160 die kala hi yarehirwo kibaria utwira kala yakirehirwo 129 artificially na giko yarehirwo artificially ri ni undu tukwota ku sustain koguo maundu macio mothe ni tukurora tukirongoreria kindu gigito no mwaka ri gweta nyamu icio cigwitwo macroeconomy na twiyurie riu ri kuringana cio ri agiko purchasing power ni thiete thi ri no menya purchasing power no iguthie thi ikurehe thina na ciringi tondu wa riri to purchasing power yaku mike we mundu kiumbe ya supermarket purchasing kinya ya andu a biashara under microeconomy kugura indo lanja la uguri wa indo lanja niguo kana wendia niguo uteithagiriria ciringi ikorwo iri strong nikio urarora arori a mathafu na horia biashara na ria twitaga economics marauga atiriri agikorwo muti haha itagwo atia merinere uri very weak ona ukegwo kuihonge ile na mahutile la ugia ati we strong muno ugia macroeconomy tuma from 9.k tugeltweka export ya labor CPI sheigoro ona ugekogwo agikorwo biashara ici nini na muno nginya mundu kiumbe ndari la purchasing power ni kumanisha na purchasing power itu ya gutwara indo nanja na kurehe guko bururi ni thi na ni egucoka ribo irehe thina wa dola okay Jega na by the way Senate ya US ni irite thirikari yao marore ndugu na Tanzania tondu wa maundu maria marathie na mbere ririkana Jega na ICC yo igatene gutuma andu Tanzania magiririo merirwo guku ri guku gutiharuka gworo uguo ni uria murenda ukwageni matitonya gworo uguo no riri tukerira na mundu Jega murata waku no ndigutindange mutengura hari ndenda gucoka tutonyerere uhoro ci 1 utikariganirwo ciringi Jega ikorwo iri ciringi 5,000 ona akira ndu ngikiura no na wate 5,000 niguo njuke hari thire Kimani ajirire atiriri akoretwo mbere no twaririe nake ira ndu tutanachona tafarira ri ndakimuria muthuri gwatinda ati ajira nguthiete kugeithia maitowe no anako no ajirire kigo gike Jega ako uria dona uria ona mbere north akondu na mbia ndugatithio ukiruga either we na ndu mena mbia kawe nacio tondu ona guo muingi Jega ndera gwate mbere north ndungiona cenji yangi tondu o mundu wothe na mundu wothe wena ke no riri ironically mundu witu ri twina thiri wa trilioni 12
12.06. 12.6. GDP today is 16.2 trillion. Yes. Now, debt to GDP is 74%. Yes. No, Jacob, in fact, it is said to be 75. Na no ametupatia ukoro ile kido, is it supposed to be half? Tuamekapeta Canada beyond 50. 55. No, no, now 20% above. 74. No ruri Kimani kwina tutorona magithi ma mbeca njenga na ratiri. Noti jero chwachwa ugu no igwa kura mbere north ati andu othe riu kujeka uhoro wa gukorwo ati ndwina ngiri muhuko na mahitia irona ni atia uhoro igi iko na twa set standard iri kweno aikorwo ni kuona mbeca muingi naguo no wona uria kurathia na mbere ati tina ona mahuthira indo muno na twerekeire githurano kindu 20 months which is 21 months ni kuga atia. You see, if you to the meta economy to reduce at one thing. Buregi ura dogi ukagutinda ugitwira mbura ni iraurire. Ithuothe tukiraga tugakora ndoro. Tukamenya hoye ni kurekire ate ni kuraurire. Economy is very simple igikura. Ndiri ngano nyingi. Cia inflation yumite kwiga kinya ku. Turanagia one simple thing. Cost of living. Agikuru economy ni irakura ri cost of living ithiaga thi. Ni undu ciringi yanyu ri ungirwa ciringi hinya wayo na inflation ni gukorwo kihenia ati tando inflation yari 6 iroka 2.7 riu we uthiage guku tokumbuka ni uri okuritie bururi. By the way, athomi economy megukwira two things happen. Ugikona inflation ya bururi ethi ndwagirirwo gwitira, wagirirwo kumenya andu aku tando inflation ni hinya wa ciringi. Ciringi 10 cingigura ki umuthi vis-a-vis rocio cirakana ira ciragurite ki iyo ni inflation, the difference. Ate igana miaka iho mithiru ni riraguraga migate iri na iria umuthi igana ritingigura mugate umwe na iria irakuonia ciringi weakenete to what extent. Now hendo inflation tugaga iguru yathie thire mugate wagirirwo gukorwo price ya guo ithi tando ciringi ni yagia hinya. But then the other flip side ikoragwo ikiuga atiriri purchasing power ya andu aku ikurukite o ati gutiri mundu urahota kugura kindu ona gikuo. No rikane hindi arimi marare maga mbembe no makaga mundu mekwenderia goro bei ya mbembe gathie thi. Nona ugakorwo na kindu thoko urendia gikaga kugurwo o ati no ugeikurukirie bei. Economy gukuhe ni inflation ni guthie rathie thi. Whereas in actual sense ni andu matari na purchasing power. Matiri na mbeca muhuko matingihota kugura kindu kiu uria wina kio kwendagia gatinda na kio thoko akaboco guikurukia thi niguo andu mahote kugura na uhoti uria mena guo. Tari ithu andu real estate ri thie Facebook wone gutiri mundu utaraheana discount. By the murendia migunda ta high purchase. Tumire by the way high purchase ya mieri 3 tugithie 6 tukinyete mwaka ndirathie riu ni turokire marorete bei ya gutemaga ari biashara titurorete ithuothe andothe njengari andothe ni marendia migunda ithuothe wathie urore lali diagete tutatu ndambio January umuthi wathie urore feji citu ri tando ngirandi ndikirera yakwa ni tuheanite discount. Now mundu angiuke gwiciria atiri migunda ni yagurwo no wa discount ni wambia cigana taru discount ni ngiheanite ya 15% ndikurokiti almost 100 tatuherere taru ta area mwe urendia taru dena plots ndendia Murang'a 15 minutes drive to Murang'a town 800 meters from Atamak Road dena plot 50 buroti 50. Yes but to force it buroti murendia atia 700. Yeah, 50 by 100. Yes. Tukoma utoka 650. Sikerorerwo. Turafosirwo guciana na 599. Iyo ni ongoing price ire. Andu mambiririe ku book. Riu at least ntwaje. Nona andu aria murona ni mundu wa kuigirira igana. Agakwira ndaigire igana we urekere nyambe andu aria ciana January, February riu tuke twanjie riu undu riu twikurihaga katwa. Twakuria kiuria kia riri ni undu wa riri. To understand purchasing power. Now you see the purchasing power. Exactly.
Riu ungiuria mundu ri egukwira atiriri andu ni maragura migunda we ni undu wa manirira riu ni twanirira migunda muno andu ni moka manjie kuga na deposit na wanjie kuga migunda ni irathie ni yahinguka but in actual sense wariganirwo atiriri mugunda utwendagia 700 twarehe matano kuguo ni tweheria igana rimwe you see ni ku lose igana collectively sellers ni ma lose niguo thoko ihinguke no wewe hari oriri wewe uka gutuhenia inflation ni thire thi ni undu ureciria andu ni magurire but in actual sense inflation yathie thi ni undu andu ni ma lose purchasing power that is what is happening in the economy tadu riria andu mena purchasing power njega inflation yethi mundu agirirwo gukona bia ni undu ngina circulations ya bia iki no but the moment we go economy circulation of money is low ucoke wigue ni kwagia na slag ya indo itirathie economy irakwira ni ndwaru no thiore cia economics cia inflation irakwira inflation yethi 2.7 we ugathie kwanirira ati umirutite 6 ukamerehe 2.7 no advisor akuna makwirire by the way bururi ni muthuku gutire bia no tugaga when economy grows you don't need to announce you know economy is stupid yes it is that stupid ya kora tiga gutinda gitura na ikurire atuna jega na ngagiguithia kore turiumaga na ki makirigo na besha toko drive economy not because ya kwaga purchasing power toko me drive ni undu tunaki kugo the biggest problem we have in the economy ni ati turaba tugathie tugakomba 1 trillion tugacikomba na interest very high and then turakomba na interest high kuri hathire mukuru okay tado by the way ri ungithiurore mathafu ma thirikari no wiguire president either then ugacoka karigwo maraiya mbeca ici why tado arariha thire tariu last year turarihita 1.60 mbeca iria turarihire nja kuguo no nginya tungirakombire niguo turihe thiri uyu then ugacoka ugakora riu ri there is something else ikikaga na mabururi nduka understand ukora ngina ministerial debts turashiriha na trillion na dollars na ni cia bururi atatariu Kenya Power ina thire wa engine ri marariha na dollar hado Kenya shillings haya thire na wa China ri turauriha na dollar. Now there is a little bit of wisdom kurani atiriri thiri utado no wa China ri itongereha na UN cia China tado shuiti ko drive itiko inflate shiringi to muno but now the problem ni giru ni twacoka haria ha foreign policy na foreign relationship area tura create na mabururi mangi tado riu ningi ni tuingira red flags ni cia bara cia mabururi manene tado US ikomoke inyo ni nyomurenda kuonia mabururi maria mangi mitugo miuru atato nginya marihe na dollar itu na US itu irio ni kindu gitagwo dollarization of the world o kuma hindi iria magire na guthingiriria dollar tuike ni othe most traded commodity in the world ni maguta magicoka makiuga maguta mariguragwo na dollar across the globe uguo ni kuga the most traded product in the world itradagwo na dollar nikio kuroka de-dollarization na nikio kuna bara ya de-dollarization tado BRICS comprises aria ahuthiri a maguta muno ni India na China aruti a maguta muno ni ya Saudia na Russia manyitana mathondeka BRICS ri marauga atiriri akikona ithu turutaga maguta maria maingi ni nyoni nyu muhuthiraga maria maingi muno ri dollar yokira haha turakigurana turathogorana na dollar na but then no the danger era nikio kuona riu ngina vance irari oke guku daroka tando Kenya rori atiriri bara ici cia dollar muokira ko but then tawe uri atiriri mathire maya tuheagwo na 8 times more expensive than mabururi maya mangi by the way US na Japan cimathire cikiragia wiguage thire wao to GDP mena thire ukirite 100% of their GDP but then waroke uri atiriri na niguo iguaga president akiuga kaingi atiriri Japan thire wao ekoragwo 20% of their GDP no Japan ni economy riko ngari iria ciothe twina cio guko 75% ya ngari icio cithondekeirwo Japan electronics iria ciothe twina cio ithondekeirwo ko thina witu munene ti thire thina witu munene ni economy itu hana atia manufacturing itu ni kugwe koretwo ikigwa twi 7%
construction itũ nĩ gũshrink ĩrashrink. Nĩ tondũ wa affordable housing. Na affordable housing, you see, by the way, that is not intervention. It is an innovation into a sector. By the way, aki rĩu tiga ithua kwendia mĩgũnda. Aki rĩ, they are running away from this sector. Tondũ ndũngĩcindana na thirikari gwaka. Thirikari nĩ ĩrarogota 54 billion o mwaka. Ikaremwo nginya kuhuthira mbeca ici irabindi guikia o mwaka ni iraikia ta 30 billion in money markets. Tando matingihota ku consume 54 billion gwakira andu nyumba mwaka umwe. Absorption. Riu tanjira atiriri ni maingirira kindu gitagwo provision of private goods. Iria ci providagwo ni private sector. Private sector no ameane kumerorera. Na nikio ona githiaga ri nikio rona construction industry ya bururi iranyihire na 2%. Todo thirikari ipampite 54 billion into that industry. Thirikari ireciria oro wa mundu wa moko na bundi. Yes. Ikariganwo he thimiti, he muthanga, he cuma, he misumari aria mena cio matukaini. Igacoka ikariganirwo atiriri tondu riu ona thina uria wiho munene hingo ya uhuru ri ni yakuragia economy cia kuria kurakwo. Tondu uhuru ni mukamukerwo atiriri mafundi ma fabricators ri tuthondekere idirisha na andu ciake cia nyumba ici turaka na uhanyu. Mware capitalism tondu riu na thina iria wina nyamu ino ri muthanga murerwo mugia ka thimiti cirauma kuna mugia kacuma mugure kuna. Kugo murakuriria mundu umwe kana andu ene in the industry. Andu aya ari mukariganirwo hindi iria mumehingurite gatuika ne private sector competition iri mwina kwina akingiri akia ngiri mena suppliers ngiri. Supplier we wathire ndarugu agora mahiga, supplier we wathire kwa kimani wa thimiti, uyu nake athire kwa warungu ya thimiti, o athire o yake macoka moka mera mundu ana hau jakira mirango rehe mwako-ini ha. That circulation of money na taxation area mbeca ira generate ni o turaima na affordable housing ina cartels icira provide kuma one source. Atirere ona niguo turona horo wigi philosophy of money jenga tutanaikiria ndatonya riri niguo hiyo na warungu gucira mana maundu hiyo na president iya kwa absorb kwariria he mundu wanjirire nyumba yake igitaho ona gutaho no jenga ginya umuthi ni niete miaka iri itari ona mugori riu feki ni mwagitaha mugori no feki oke kamuri ati muthuri to twi haha together ukwenda atia toigo ni anireire na jamba ikaragwo ko by the way oyo na ne umire ole hera ni ndi na murata utari no no hena muraka mugatire wa mbere munjitikirie atiriri nyambe njoke okay tu tulikanire kira ndiona kanga muikagira kuguo ona maikia na guku njari andu ne maremu niwe niki njenga tau ndatara handu ona atiriri nigucia niguo arungu mugitwira kana president nafati ko ona kwa address horo igi interest duka niwe njenga interest cia bengi nembia cigana thiko ici 19%. Yes, 19 to 22. 19 to 22. Kurigana me ukurora mone credibility customer hana gethukio makurori ugo maguthine. Na ndoya calculate haha ka bengi imwe tutwaragia na jenga wa milioni imwe mothe ici twina ndowe tikure calculate ndogutinda tina maundu maingi calculate otonye wahura ri no amenya urirehaga ki hari mwaka no hari mweri urirehaga ngiri na 3 mieri 12 ko wakorwo rihite milioni na ngiri 150 na hindi yo ri processing fee ni ngiri 70 na tumanya mutungi twetagwo hidden charges twigukugata kuguo tuingi twawana muno no nikwandika tumandiko tunini so riu kuguo jenga ni biacara iriku ino ungiaka nao na gucia kauni kaundu president angikira andu ingwa ciringi milioni 1 ni ndihotaga kuonjorithia jenga ngona ici cia bengi mweri ciringi ngiri 92 na ngathondeka biacara utana cokia ri na ndukaigwe uru ati hindi ciothe ugicokia turakorwo tugithi immediately ngicoka uke woerere ndina Gen Z mwana uri ungetagwo Brian Kimita ni muigi mathaa muno tuikirie
njĩtagwo Wakiri wa Mashoa na nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ Inoro Management nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa bata mũno kĩamenya kĩhoto gĩaku nĩ gũkoretwo na a lot of problems in the society andũ amwe magakorwo makĩhandwo icio kinya na kũragana kũgĩa na rũmena mĩciĩ-inĩ no program ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ na njĩra nene mũno koguo management ya Inoro keep it up, it's a job well done na nĩ njũĩ nĩ tũgĩthomithagia andũ na ongorwo nĩ kaũndũ kinya mũreka ũriguo mawakiri makoretwo magĩtwĩra thiĩ mũgĩe na ũhotai kwandĩkanĩra nĩgetha atĩ no ũhote gũkorwo wĩna evidence yaku igoti-inĩ rĩrĩa maũndũ macio magĩkinya igoti-inĩ. Thank you very much. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No mbere diary. Thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndianinire ona wiki cigana ona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm offering ya 499,000. Goko farade jaga muthiere kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Netakonyo. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Hindi ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10 nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩ ũguo tũnyitĩte mbaru na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe na mwarĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũka mbere ya screen onamo nĩ tũgĩte nĩ ngatho mũno tondũ tiganĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ tũtingĩkoretwo na mbica njega tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mwĩnyũngũ ya mahiga matatũ harĩ we mwĩroreri harĩ we mwonjoria na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno Inoro TV twahagira nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkigirie hĩrĩ nĩkĩ niĩ ndigũkĩona
ithago kokumago Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä athuri andå nä makenete må no nä inyuä gå korwo mwä gå kå må ndå retwo Ben kuma kå rä a Narok akanjä ra Jega, that panel is the best, santi sana ona ithuä tå gä caria caragia harä a the best ĩrĩ ũcio ũngĩ akauga can your panelists explain how you pay a debt and the nation debt goes up or at the very least stay the same. Harĩ mũndũ wa maka mũno nĩ broti ciaku cia Mũrang'a akũiguĩra thauria broti icio cia tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũmera kũrĩ ũrĩ he handũ ũgũcokania na gũcokia no ndĩrenda mũno tondũ nĩwaria mũno cia inflation na harĩa tũrĩ you know oro wa gukomba twi gukomba thĩinĩ wa bũrũri na gukomba nja wa bũrũri na rĩrĩa kwarĩ na inflation njũru mũno Zimbabwe nĩ ndathire kũndũ gũtiarĩ mĩgate gũtiarĩ iria gũtiarĩ anything ũraingĩra ũgakora shelf ikwĩroreire ũũ rĩrĩ tũkuga nĩ tũgwĩkĩra noti ya 5,000 rĩ nĩ atĩa tweka kũrĩ ũritũ value ya mbeca citũ tondũ kũrĩa nĩ ũrathiĩ ũgakora nginya noti ya 10,000 ona kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩũria mũno rĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma tũgĩe na bata wa noti ya 5,000 ũngĩkorwo no ũririkane noti ya 1,000 ti njikaru mũno by the way rĩ nĩ ukugĩte IMF nĩ ra complain ciringi itũ nĩ ikarire mũno ĩtegwĩka atĩ static ndĩrenda ũtare atĩrĩrĩ tondũ tugaga njĩra ĩmwe ya kũhandũ thirĩ wa bũrũri-rĩ nĩ gũ-stabilize ciringi tondũ around 50% ya thirĩ ũyũ rĩ ũkũrĩhwo na dola hĩndĩ ĩrĩa yarĩ 165 na thaa ici 129 twĩna ciringi 35 ciehera harĩ o dola ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa yarĩ 165 rĩ tũkĩrĩha thirĩ ũcio na dola rĩ nĩ ũrona tũrate 35 tataratirĩrĩ 35 shillings harĩ 165 nĩ kĩndũ 15 kuguo thirĩ ũcio ũra-inflatwo na 15%. Nona rĩu kĩrĩa kĩratũma akombithia mararamĩke tondũ yumĩte 165 ĩgoka 130 matete 15% ya thirĩ ũrĩa matũhete tondũ twamacokeria na dola rĩ twamahe dola nyinyi kũrĩ iria tũngĩramaheire ciringi 165 harĩ dola ĩmwe nĩkĩo matira complain nĩ gũtwenda mara complain nĩ kuona ta tũreka propping up ũrĩa wĩiguaga tũkiuga propping up ya ciringi rĩ na njĩra nguhĩ nĩ ũrĩa maitũ ekaga gĩcagi irigũ rĩa kuua mũno rĩ agekĩra gĩtugĩ rĩhũragwo gĩtugĩ rungu ĩyo nĩyo ĩtagwo propping up kũmĩnyitĩrĩra ndĩkagwe rĩu ciringi ĩtagwo ndunga IMF ĩratwĩra atĩrĩrĩ ciringi ĩno yanyu nĩ mũhũrire ndunga mũno nĩkĩo tareka atĩa ndĩraikũrũka na ndĩrambatĩra artificial nĩ tũramĩ control artificially bathafati demand and supply ikoragwo ta rĩu thĩna wa ciringi itũ rĩ besides demands and supply forces we are a net importer meaning tũgũraga indo nyingĩ nja kũrĩ iria ithuĩ twendagia na ũcio nĩguo thĩna wa economy nyingĩ cia Africa mabũrũri maya mangĩ manene rĩ mendagia indo nyingĩ kũrĩ iria o magĩraga
Riu ithuĩ at any given time tuhũthĩraga ndora nyingĩ kũrĩ mabũrũri maya tondũ ithuĩ tũrĩ net importers. Na importing ĩno tũragũra indo nja, tũragũra na mbeca ciao, tũtiragũra na citũ. Kuguo ndora cigeka atĩa? Tũngĩũka haha tuma haha mathirĩ maya ma bũrũri na nĩkĩ na interest ĩno na gathirĩ gaka mũndũ na interest ĩno, yes, na interest ĩno na mũndũ ũyũ ũtahirwo nyũmba yaga mũgũri the reason is one. Thirikari irakomba around over 600 billion o mwaka internally. Iracikomba ku domestic, iracikomba kũrĩ bengi kana igacikomba kũrĩ andũ arĩa maragũra treasury bills. Tondũ treasury bills nĩ thirikari ĩkoragwo ĩgĩetha capital na gũkwĩra ũgũre bill ya machuo karĩho na interest wa kombithia thirikari mbia. Njĩra ĩngĩ ya gũkomba internal ya thirikari nĩ gũthiĩ bengi ĩkauga tũhei maroni. Now think about it this way. Kĩrĩa kĩragũmĩra andũ aiguage gũtirĩ mbia economy nĩ rĩrĩ. Niĩ ndĩna biacara ta yakwa rĩ, ndathi bengi thikũ ici ciamenyeire kiugo gĩtagwo credit line. Marakwĩra Kĩmani ũrehe title ũmĩcurie haha 75% ya title ĩyo rĩ nĩ twĩkũheaga kĩ anytime wenda ĩkoragwo ĩchanjĩtwo agaikara na bengi. Kuguo we wabatara milioni urgently no bengi wĩraga ongerea milioni harĩ iria mohete tondũ rĩngĩ ongo wĩna property ya milioni 10 rĩ wĩna mũgwanja ũngĩoya at any given time no itigakĩra ha ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩhaga ĩgathiĩ ĩkĩhingũragĩra. Mũndũ ũtarĩ na ũhoti ũyũ rĩ na thirikari nĩ thirĩ ya komba mbia rĩ aya angĩ mena ũhoti wa gũtiga aya kambuni ici nene mena property na collateral mangĩneana maneana rĩ aya angĩ maraikĩrio credit companies. Credit companies iramahe roni na 2.5% per month. Multiply na mwaka. Ciuke 40. Waheo milioni o mwaka ũmarĩhe na ngiri 400. Nĩ biacara ĩrĩkũ yongeruta bũrũri wa Kenya angĩkorwo nginya thirikari ĩrakũhe treasury bills na bonds ĩrakũhe na 12% rĩrĩ. Ici cia 40% ũkũruta kũte ũmenyetwo mawĩra manyu marathi makĩongerekaga andũ wa kwendia mĩgũnda na kĩrĩa kĩngĩ na ona mawĩra maya ma kwendia mbeca tũnyamũ tũtũ nginya tũkombo twa thimũ-inĩ gwĩke honjire gakuoya ngacererwo ndoreza mangĩũra cũcũ itũronda tamangĩũkĩria cũcũ itũronda akuire mĩaka 20 mĩthiru nguga ũũ tondũ wa rĩrĩ wakiri wa rungu umenye rĩu ũkũrĩ na mawakiri mangĩ marehitithio mũthĩ ndenda tũguthũke kuo ũmwe wao arĩ ũmũnene witũ mũndũ witũ Linus Kaikai nĩ wacoreke tũguthũke kuo hanini to court. You are now joining our ranks. Before you get too busy, and I assure you, you won't be busy for a long time. You won't be busy. You can't be busy. There is not enough legal work. Open your hearts to pro bono work. Not only will you train yourselves, but you will also serve society. Let integrity as your anchor. Let integrity be your anchor. Your words, your pleadings, your reputation must be beyond reproach. Courage you must have in adversity. Stand firm despite pressure. Trust and respect following principled advocacy. Seek mentorship and wisdom. In this day and age of artificial intelligence, this day and age of the digital world where information appears to be at your fingertips, you can get a legal opinion in a flash under artificial intelligence. But you will find in the real world, it doesn't always work like that. So we in the Senior Counsel Bar invite you to approach us at any time. We also, on behalf of older advocates, seek mentorship, seek advice. You will find it serves you well. Very often it will simply be on how you approach issues, how you approach the court, how you approach colleagues.
it is not a question of simply being, I am an advocate and I am the same, I did the same degree as everybody else and I can shout my head off. You will find with your slightly high-pitched voice, you will be taken less seriously than Mr. Kevin McCourt, Senior Counsel, with his baritone. So you will be told and mentored as to how to approach legal challenges. Finally, Kenya is at, this country of ours is at an interesting point, an inflection point, a turning point. And the decisions you make as young people will determine the direction we go. So I ask that you play your role, not just as lawyers, but as citizens. The choice is yours. With that, I once again congratulate you, welcome you to an honorable profession. Serve with courage, integrity, and purpose. Thank you, and God bless you as you go out and serve. Thank you. Before I step down, I do want to recognize Madeline Joki Thiongo, number 888, who served in very difficult circumstances in my chambers as a pupil and worked for little or no pay, long, hard hours. But I think she will turn out well trained. And I also want to recognize a good old friend of mine, not as young as Madeline, Linus Kaikai. Can I see him? With whom we've had many, many brushes, many, many collaborations as a senior member of the media. Karibu to the profession. Thank you. Thank you. You've started clapping when I was coming here. Are you clapping for the speaker or for me? You clap for all the speakers for the advice. It does not come for free. Okay? Now from the Council of Legal... na mbere mucirithania munene akiamukira mawakiri eru aria makorwo marikio kwihitithio na tukoga congratulations kuri munene witu Muthuriti Linus Kaikai. Jabawira tukirikiria tukihinga ucu wa rungu tugitiri hahihi kigo tunare kimwetu kia mwihoko kiria hihi tungiona kuma kuri president muthenya wa mothe tugithii gutiria president ni akwenda arore maundu maria marathenia Kenya na muno tondu muthe ni njoya guka kwaria uhoro wa kindu twitaga dias economy. Dias economy ni economy ire yaragirio kuria uguo majukua-ini kana mawabici-ini ni kukinya hindi rwambia go focus na kia turetwo self economy akirongoria kindu gigwa parties in power. Maundu macio mothe twari uhoro wa migunda, uhoro wa nyumba cira optionwo mothe mara boil down ati thaici mundu ndai na kanyamu gagwika maundu macio na gutiri na mbeca irahota gwika kindu gigwitagwo circulation no kurika mundu ta Kibakio kiria kire kindu gietagwo economic stimulus cia gutuma mbeca ci circulate wa kero na tukiaragia uhoro wa corruption tondu ni na corruption twana miaria muno iri cancer ati ore urarwa nayo noguo irwaga back no magatoro ri atiriri physical discipline na prudent uhuthiri mwega wa mbeca tau ni uronire president ya kwihurira muno irefe na gwaka fareno ya kuma Lironi Mau Summit no makomenya ati kamwira ru twakirwo ni Muchaina bridge and construction company no eraka turabire turate 7.3 billion ada metagwo French consortium mundu egicagire ni makambuni magoka hamwe makahana ta mathondeka kiria kambuni imwe ya gwika na turamurihire ntundu wake ni gukanja kandarathi na tungiragire gwika uguo tungiratwarirwo international arbitration labor court nona kugo la tugia ka fare no ri tutigakenere ri turamia kuri ni turatire kindu gikwo 7.3 billion o andu tutoy kana ni kigiathire na mbere ku kirimiti igaka kugo no magatumenya ati icio ni mbeca cirorire kugo apart from gutaiten maundu maya mothe turataiten magukorwo twina mbeca na circulation ya mbeca
no mwaka tugerie ku avoid wastage na thirikari no egatwari na twire muthikiria ni koragwo na wastage nyingi muno koguo na tukiarageria corruption institutionalized corruption no mwaka twirire nginya mbeca ici turate uri ungiuga urate mbeca cia kiwana no mwaka tuko twina physical discipline na prudence na thank you muno ni opportunity no asante tunidroretie kiria kiratumire tute mbeca icio kwi the French consortium drero magikiranira ngirimiti wandikanirwo ngirimiti ya lanes igiri highway ya lanes igiri mwono na lanes igiri mwono kwarorwo ukoria kana hari economy ya bururi irathie kuronekana nyingi thutha wa miaka ingi 10 ni gwacokwo oho ringi barabara nyingi ya ndanduru so marona kava yako orimwe lane inya no he mwe rathi thatha twe mwe rathi inya orimwe atirimwe riega tiramenya no ria tugika uthuthuria no twiria witu tukirikia uthitike muno ni ndikwenda kuhe andu mwihoko hatari tando isi mundu amenyaga na ciko ciake ugwati uria twinaguo na president ni ati ni mwaria mwega muno ko bururi ukuragio na ciugo cia kanwa o bururi ungikinyirite Singapore go president arauga but then bururi ndukuragio na ciugo ukuragio na ciiko ciko iria twina cio ni ati sector yothe ahutitie akiuma gwera ati gona scandal education sector turore ne mbeca cigana tutete through ghost learners na ghost schools kuheana mafuku thukuru gutari bilioni ciguthi gukinya hakuigana wathie health sector ne mbeca cigana turata na kuriha thibitari itanathondeka arwaru thibitari ngina gutari you get it mbeca iria turata cia Kenyans wathie e-citizen a mobilize andu a digitize functions giri gifao acoke tuigue around 40,000 cia twika njura nago gutiri mundu ekuria cia thire hustler funds eo mbeca tuigue over 26 billion mbeca iria itararogotwo iria itoikaine kuria cia thire ciothe cia turanirwo turate over 26 billion now agikorwo sector yo the president nayo akihetuka uguo iranungo corruption ire wetere mundu uyu acenjie ati riu ninge tuge ati umuthi eguka tuhe mwihoko gutire kiria kiho ni twire Kenyans matua maria meho ni meri thino ni mukwenda guikara na guo kana ni mukugeria mundu ungi atuike mwegega niguo tukiuga tukinye 2027 andu mokire na mamenya haha ti uhoro wa kabira haha ti uhoro wa gikuyu ni kiega kana gikuyu ni kiuru kana baruhia ni njega kana baruhia ni njuru ni guthara economy irathie thukite ni undu wa gwikora moko-ini ma andu oru moko matara care about Kenyans marokira kuiya kuma rucini ngina hwaini na mena audacity ya kuwa milioni 10 maigagirira ratiri-ini memorikite na video gutuoni urito wa mbeca icio ni iriku mauma hau kiumia mundu agathi gucanga milioni 100 riria ciana cia thini iratiga thukuru ni kwaga funding riria arwaru maraga guthondekwo ni undu wa kwaga mbeca cia SHA riria hustler fund irate mbeca cingithondeka arwaru matari ithabu maundu ma mothe maturanirwo riu niho tukwira Kenyans ask yourself a question. Do you want this government to continue or do you want us to bring it to an end? Yes. Turekiria Jabayo. Thank you. Tuma na muthuriti wa rungu wa Mwangi na Kimani wa Mwangi muthenya wa umuthi na hwaini njega no tuko tugithie na mbere thutha wa maundu macio mothe gwikika muthenya wa umuthi hwaini thiini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 acio tukorwo tugikera maria magukorwo hi president aretie kuria bunge Efeso 4:29 Efeso 4:29 ruga tigagai kwaragia miario miuru aragia yo iria miega ya guthondeka na ya guteithiriria nigetha andu aria mekuigua mukiaria makabudeka. Amen. Santi tukiria hau mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.